Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu he ndũmĩrĩri Karen Nyamu arakĩrekereirie thikũ o nini hetũku, arakiuga Arsenal bibe ndio kudunju mechi, I mean game yetu na Liverpool, harĩa andũ maragĩũkire na mawoni maingĩ mũno mũno makĩũria hihi mechi mechi kitu gani, ta ũrĩa ngũgũthomera maũndũ matigakiume Kabebe kanua-inĩ. kazoze, Tũrona unibebe atĩrĩrĩ, hata mbele ya Diana kirindi. akauga atĩrĩrĩ, Kabebe huyu mtu kazoze, alifanana unibebe hata na mbele ya Samido kirindi. kabisa, ona Kabebe mnasigana, kazoze, na Kalispa unibebe akamwĩra hata mbele ya atĩrĩrĩ, kirindi. make sure Kabebe kazoze, tufanye leo unibebe hata mbele ya kirindi. Rongwa na Kabebe Esther kazoze, akauga atĩrĩrĩ, unibebe hata mbele ya nilisema kirindi. all Kabebe animal kazoze, orphanage unibebe hata mbele ya zote. kirindi. Hena Kabebe Lea akauga kazoze, atĩrĩrĩ, unibebe hata mbele ya Karenzo kirindi. when are you uniting as Kenyans? Ũyũ nake akĩrĩ na mawoni make ngũrani. Tona tongĩgwĩtwo Willy akauga atĩrĩrĩ, you will betray Arsenal the way you betray your own brother. Ũyũ arakĩhutia kĩ? Arakĩhutia ũũ wega, reply cirakĩingĩha kũingĩha, ĩni ta ũrĩa ngũgũthomera. Aramũria we John maku amaithĩrio makwanyu, ĩ na maingĩ maingĩ. Tũrona Athman akauga atĩrĩrĩ, the only politician that makes all Kenyans happy. Ĩ nĩ mawoni ngũrani kumana na ndũmĩrĩri ya Karen Nyamu. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Ĩ comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV.